na itumarwa muthenya wa muthi agicoka thukuru tone aracoka thukuru muthenya wa muthi na amwe rucio hihi aria marokite midterm hede itu turi anini ciana cia inukaga kana gakiruka thukuru koragia mamuo gatengera kuria mamuo kana baba wari nigetha mathi mari yange story muthi ukana karoria kari inuka kari kinya muciiri nigetha thikone haria thimu kahithite na gekira password na kambe kamenya ka muciari hinya yote ukorwo aingira thimu-ini yake niki kiarire kingi muthenya wa muthi ndia turori horo wa ciana citu igicoka thukuru ni maundu mariko ciaka cie mucie na ni maundu mariko nicigo cia bata tungimahe magicoka thukuru tondu ni maracoka thukuru na magicoka thukuru ningi macoka watho-ini ni marambite kuma watho-ini thikũ inya ithatu na ni nguria mutaraniro tena ke guku thini wa studio kana ciana ni iteaga kaundu kana ni iteaga mwerekera tu ni ndu wa gukorwo ni cioka micii-ini itu ikorwo na kiuria kana wori namba itu SMS ni 22 ritwa kone njorogo wa githinji na thini wa studio na mutaranio gwitwo Pastor Jane horo waku ndire na uru githinji uri okuo ndire na uru ndwakendeire acha ndigo zote ngiona ngigucaria na ngakwira ukeri karibu sana asante sana ni ndirakimenya mwina maundu maingi yes twiragwo tugakimenya mahinda uria mahana ndiramenya wina ageni ingi muno ni undu wa ciaca iria ikirikuo ni ndire na uru ndio kuona Jesu na ndakena ni gukuona ndi ndagwetire tugigutiria ndirikana ni kigwathire no ndugakimake njira mundu othe agetikira gweterera neterera ni tucoka tugakithie na mbere na ihinda riake ria gukariga gikinya uri okuo kuria Juja turi o Juja ni wageithio ni mwanake uria murata waku wetagwo Bishop Gigi ario hau ndari na uru na iretu ake Winnie Elsie ni hindi araingirire form 1 ekuria Mutira Girls na Angel manjira ndoka ngugeithie muno na murata waku Alois Kenyanjui tuyo urakirugama kuria Juja ta MP ni arahoya kura anjirie ni murata waku ndoka guku ngugeithie muno ndeigua kiita Juja Finest 001 karibu anjira ngugeithie ndoka guku wacoka mugeithie no geithie andu othe a Juja na hindi ria Juja ungihitie one kahinda kidogo ri ugere njira ria gacororo ri ugeithirie Prophet Gatondo Prophet Mwangi Gatondo ni murata wako cio na hau uguo ni anjira goria ground ihana ni karibu sana ndakena muno ndu wa gwitikira guka na ndegwa weta muthiri waku mwana kioria ni ndikimuna muthuri wende hinde gatika utuika mwana ke acha tondu twakionie mwana ke na muiretu ndi ndona acenjetie ndikiwe kana ni nyona karibu sana anyway ciana ni irokire ciokire imwe ciokire Thursday ringi uka Friday na ni ciakorwo mucie na aciari ni kaundu kariko pikite kana wonete gwe ciana icio makirio na hindi irokire na waku bado imete aima kwanja ni excited ni kuingira form 1 na riu no ucio ni muturire onge wanjia koguo ni mari excited guthie form 1 no riu hena to issues na riu haha niho aingi maroka makera aciari ni ndikwenda cukuru iyo nake muciari tondu na ndarenda nginya kumenya reason ndikwenda guthie cukuru iyo ni turerwo tukirage tene muno ndikwenda guthie cukuru iyo kuri na arimu mari very strict aingi menya marathomagira private no kimenya private ni makoragwo na kaundu ga kwaga gwituika very strict na kwiyatha kwina kawiyathi keho karari ho riu nayo wathie high school na ne ya thirikari ri ni wakimenya discipline ko ne tech so ugakiona maundu mau mothe hari marauga ni ndiguthie na mbere kou koguo undu wa mbere ingienda kuga ni atiriri na ingienda uria ciari hau nigetha matucokerie mwana waku ni arokire thiko 2 kana thiko 3 ni aciari igana maethete ihinda magaikara thi na mwana kumenya kurahanaga atia aciari aria nao maratumire ndereba agire mwana cukuru ri endia gwe ntwarwarire kindu gitagwo TB too busy syndrome tondu uri very busy ona ndurahota nginya kuwira mwana waku na ni hinde ingira form 1 niwe kaboyo ugithiete form 2 form 3 ni urakimenya at least ni amenyerete no riu uratumire ndereba ri we uratumire muiretu wa wira ri athiagire mwana cukuru ri no nyende utwandikire haho twire atiriri ni uikarite thi na mwana waku agakwira maundu maria aragereire tondu marathire cukuru kendo wiki ta 3 uguo ni akwirite form 1 experience iyo ri ni mucite na mwana waku to no twende kumenya koguo githinji uria njugaga ni atiriri mbeca ici twethire tugetha ri he handu cigakinya ciage meaning kana wage atiriri ndaciethaga ciake tondu riu ni wagitwara mwana form 1 kana ni wagicokia mwana cukuru
nĩ mwerana atia nĩkĩ arathiĩte gwĩka atia thukuru ĩno aratũrĩte arutĩire wĩra mũno nĩgetha etwo nĩ aragĩtirwo mũciari mũikarĩte thĩ nake ũkaigua atĩa haya kĩũria kĩngĩ ciana ici ikĩhinga thukuru cikorwo ciĩngĩte kuona mũciari kana gũthiĩ kuona thimũ kana gwĩka maũndũ marĩa cingĩenda gwĩka mũciari atekuona nĩ njaragia na ciana mũno gĩthĩnji ndakwĩrire hau nĩho ngoro yakwa ĩkoragwo nĩyo heartbeat correct rĩu ciana iria twaragia nacio maranjĩra atĩrĩrĩ makĩhinga cukuru harĩa ndahingire thimũ yakwa rĩ ndĩroria ndĩkinya mũciĩ rĩ actually makoragwo makĩona nĩ macerithĩirio tondũ arenda akinye mũciĩ tondũ nĩ akĩgũrĩirwo thimũ ya goro ona niĩ itangĩhota kũ afford rĩu rĩ tene tũkĩrĩkia ithuĩ tũkĩhinga cukuru rĩ tũkĩwoku kilomita iria twokaga ũkuĩte bagi ya mabuku rĩ woragia ũrĩo na mami wanyu rĩ na baba wanyu no rĩu thikũ ici aya marahinga cukuru harĩa atigire ahitha thimũ na maũndũ maingĩ marĩa mothe ekĩrĩte thimũ-inĩ ĩyo koguo hakiri ciake irahũra rĩ hinga thukuru rĩ athio eke harĩa atigĩire athio thimũ koguo mwana ũcio kona aikarire thimũ-inĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ona homework ndagwĩka mũthenya wa gũmũcokia cukuru rĩ mũgĩkinya harĩa gate-inĩ rĩ gathimũ ndagĩtiga ona homework ndekire gĩthĩnji ũkerwo ehe kĩrute indo mũciari agathitũka ati ndwĩkĩte homework ulikuwa unafanya nini rĩu rĩ aciari rĩu matũraga mathitũkaga manyitagwo nĩ surprises na nĩkĩ gĩtũmaga manyitwo nĩ surprises matirĩ na time ya ciana ciao koguo rĩ thikũ ici ciana itiramisi aciari itiramisi guardian maramisi thimũ na TV haya riu umuthi ni gwenda riri tukara tukiroraga ciuria ciao tondu umuthi ni muthenya wao taruhe kana kanyandikira kairitu kanjira ge form 4 tikana ucio ni mundu mugima ati I'm a student form 4 yes narudi leo lakini sitaki kuback ndienda gushoka nilipendana na teacher last year even now tuko na yeye even now the Australia nawe but nilikam kujua akona bibi just advice na ukanye hawa walimu rĩu rĩ mwana ũcio rĩ no korwo nĩ erĩte mũciari ndarenda gũcoka cukuru ĩyo na rĩrĩa ndarĩ haha gĩthĩnji nĩ ndaugire atĩrĩrĩ mwana waku angĩkwĩra ndarenda gũcoka cukuru ti rĩrĩa rĩarĩ ihinda ritũ atĩ mbara no ihinda ritũ kwarĩ mathĩna maya mothe ũrona gĩthĩnji rĩ he kĩndũ he morals kana values citũ nĩ ciathirire koguo rĩ ithuĩ hĩndĩ itũ ona twauga tũtirenda ona gũtirĩ mũndũ augaga ndingĩririkana atĩ hĩndĩ waugaga nĩ wenda gũcenjio cukuru no rĩu thikũ ici ũngĩiguire mwana ena ndũgũ na mwarimũ ihana nyamũ iria ciĩtĩ cia Nigeria yeragwo abomination ndeto icio ndũngĩaciguire ũngĩiguire mwana mũnini ena ndũgũ na mũndũ kana mũciari mũndũ mũkũrũ ĩyo yahanaga abomination rĩu rĩ mwana ũyũ rĩ no igua nĩ aracoka cukuru nwe na ndũgũ na mwarimũ no ko nĩ erire mũciari wake atĩrĩrĩ niĩ sitaki kurudi shule ũkamwĩra thiĩ form 4 renda njĩke atĩa no rĩu rĩ issue haha rĩ mwana ũyũ rĩ nĩ abataire arĩrie mũciari wake amwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere aratwĩra thaa ici matũraria nawe rĩ mena mwarimũ ũcio nyũmba na ndaenda gũcoka nĩ wendo igwa araiga I'm a student form 4 narudi leo chuo lakini sitaki kuback ndienda gũcoka home na kuback gũcoka ndienda gũcoka nilipendana na teacher last year and even now tuko na yeye but nilikam kujua akona bibi just advice na ukanye hawa walimu rĩu rĩ ona gwĩciragia rauga ndarenda kũbake tondũ mwarimũ nĩ kũrĩa arathiĩ gũthoma rĩu rĩ angĩkorwo nĩ arialaicĩte mũthuri ũyũ mwarimũ ũyũ na mũtumia rĩ ingĩarĩria mũirĩtu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atige gũthũkia maica make na wona athiĩ acoke cukuru athiĩ athome agĩe certificate arũgame on herself tondũ angĩkorwo mwarimũ ekũrĩa mwarimũ angĩkorwo kũrĩa rĩ nĩguo ndĩuga no nginya hakorwo na intervention mwana ũyũ ethe mũndũ angĩarĩria ona akorwo nĩ a female mwarimũ wa mũtumia wa cukuru ĩyo kana athiĩ arie na principal kana o mũndũ angĩaria nake kana ona rĩngĩ mũtungatĩri kũrĩa athomaga kanitha atanacoka cukuru ĩyo arie na mũndũ amwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ rĩu ĩyo nĩ criminal offense
tondu mwarimu uyu ri ni abataire gutikirwo hatua ni tondu andu ingi ni maroria ciuria citiganite na makeurania ndona andu ingi makigeria kumucokeria andu ingi mananjira thank you for the topic on going on and the responsibilities of women with children one Evans Githinji ongeonganjira atiri mwana akwa ni arega my kid is refusing to go back to school, he looks stressed, what should I do? Yani mwana akwa ndarenda gucoka thukuru ndamwira acoke thukuru ukona ndarenda na murora ukona mwana uti uria njui riu ri ni ona ndigukio icio ni ngwariti horo wa icio mwana waku agikorwo ndarenda gucoka thukuru iyo arathomagira Githinji hindi ndakwirire atiriri he mwana werire mami wao ndarenda gucoka cukuru na sai ni imwe no igua ungienda kukamenya mwana waku ni aragerera undu cukuru sai ni ya mbere mwana oka muciiri nikio ndauga ni wega muno Githinji twaraga kairetu karia gaku handu mukaraniria mwana waku angiuka wone ni ambiriria kwihingira na arari mwana ni araragia muno wone ni akira hindi ciothe ona thimu-ini ona ndarenda he maundu macenjia araikare wiki he mwanake ndareheirwo kesi yake ndamutwaria muno ngimwika counseling akinjira we athie form 1 ni athiria gicemania na mwanake uyu ri akimuoya koguo amuhuthagira ni gay no anyita no riu mwanake uyu ni aremetwo ni kwariria nyina tondu nyina ni very harsh no anyita riu ageria kumwira hari kuna kitu inaendelea shule mimi mamu staki kurudi kule amwira first term athie ri akimwira ndukunjatha coka cukuru iriku coka cukuru iyo akimwira rita ria keri akimwira ceka atia coka cukuru iyo riu ndenda kuga atiriri ikarathi na mwana waku ti ciana ciothe ciina thina kana kugia na kichwa ngumu ati ni arenda gucoenjio cukuru menya niki kiratuma otherwise niki orona mwana arehingira akinya handu akona riu tondu ndarenda guthie mitugo iri arekagwo ithie na mbere ri akona wega either ore mucie kana akona wega reke nyue ndawa kana ndiyurage ithe maundu mau matire kuo niguo ndakimaka ndakena ciana nyingi ni iraigua si stressed cie thukuru ciana na itirenda kwira aciarete na wera muciari ra understand wera muciari atiriri ni mami ni ndienda gucoka thukuru iyo ona kana ni mathina maria ndiragerera ndirona ndiratwarana na maundu maria wewe ndaga kana arutore murathoma nao ri amwe ni marakwa hama nginya kimwiri arimu kana ugakora wina mathina maingi na ndirarigwo kwa njiaha muciari gwikatia hau riu ri aciari ndirenda kana mwana riu ne twaririe mwana muciari na mwana tondu ni parties igire ndauga muciari aria na mwana waku no ngiona ndarenda gukwira ungiona mwana waku ni akirire muno ndirakena ni ciana iria iraria ni ciranjirire kwa iranjirire na rugeria yao in fact ona niko ndirageria go translate ni ndiraigua ndirame understand asukuru the old school no turemo ni kubaki riu ngurigagwo kubaki ni kuga atia kubaki ni gucoka maigaga atiri staki ku home na staki kubaki ni kurudi riu ni ku ni old school riu ri ndenda kwira muciari oyo ndu na ihinda ria ndu iku ni twahitukire riu tuthiete the next itura riu ringi ndenda kwira mwana oyo atiriri ndaguthaitha aria na muciari waku no ngikorwo ndukuhota kwaria na muciari waku etha mundu mentor kana mundu uria ukiaragiria akona imwana ariria mababa manyu ariria mama wanyu ariria mundu ungihota kwira atiriri nie ndirariria mami na ni ararega kuigua ndaguthaitha handu handi uragite ri kana njure muciiri thie ngahike na ndirenda kuhika ri ndaguthaitha njenjia cukuru ino ariria mundu no atiriri Pastor Jane ciana igatuo ni ohoro wa murata wako gwitwo John Kifo na Watirito Gardens ri amwira atiriri anjirie rucini umuthi ndenda unyandikire marua ati ndirari busy muno ndigitana hota wika homework gwirire atia sikia reke gwira wakwa anjirie rucini ati ndimwandikire marua ati arari busy muno nikio tana hota wika homework no ni ndarega ndamwira athia kahuru riu ri thina ti mwana murato cio witu amwita atia John Kifo na ura Watirito Gardens mundu wa Watirito baraka ne baraka kane jiwe mwiri anjethe onake ni arandindi counseling tondu riri mwana uyu uma cukuru ri abataire undu wa mbere mabuku nimo maya yes he marua maheanwo cukuru muriru atia murerirwo atia correct
murata uyu witu atulito gardens arari bise kuria garden riu ri endia kwera ni endia ni guthituka riu ri agicokio cukuru ri tondu mundu watulito yatiriri ni kugira mwana na kumucokia no ha gatagati-ini hari na unfinished business riu business ici ri mungiikarire thi nake umenye hena homework ira na iyo ni ungiramuritie atiriri homework iria wanyonirie ri ta nyonia ni urathie riu torito ikarai thi handu mwike homework ihenya uhure gathimu kuria uge ni gucererwo hanini mwarimu ndakamenye atiriri ni homework itarinje no ni ugucokerio mwana haya igua tungi mwana ni atige guikara maisha ma rucio umuthi ni eterere nake muciari ni atuike murata wa mwana uni Pastor Charles wa Elohim mwana atige guikara nona uyu urandeti mwarimu ri ende guikara maisha make ma umuthi ma rucio umuthi tondu ihinda ria kudate ni ihinda ria guthoma rucio ni gwagire gukorwa kidate umuthi ni guthoma nake muciari tuke mwana murata wa mwana wake ucio ni Pastor Charles wa tutariria wa Elohim ni uga wega muno Pastor Charles tondu kwiragwo kuri ondu uri ihinda riaguo na ruto aria ni aratakwa muno na njiruo ngweithie ne kaitu getagwo Joan ke form 4 kuria cukuru etagwo Mukuyu Girls aikaraga kuria Juja kundu gwetagwo Murera ni kaitu kamurataga kwa muno riu he undu na ondu ihinda riaguo na riu aruto ndimeraga atiri ihinda riri ukaria githomo ugakoma githomo ukarota githomo wona wauma cukuru ri ukora maundu maya mangi mothe ureciria ni mabata kuhika githinji ri andu akuhikania mekuo na magukutura kuo aciri itu makorire okuo makihika na makihikania magikora maundu mangi marekwo no riu wona wahituka stage ino riria ubataire guthoma weke maundu mangi kwiragwo ondu wothe ureka mwega kana muru wina matunda haya mimi naitwa Shiko na back to leo anyita runeke nwanza language yao but sitaki kwenda class teacher wetu ananiambia atananipenda na sasa mimi nataka day school na mama amenipea seconds ni kwani nimejitayarisha what will I do nanyitore kendaleria maitoria kana kakaiga gatinajira ge form K gatirenda gucoka thukuru umuthi tondu mwarimu wao wa kirathi ni akendete ni akirite ni arakenda no mamu wao akera ngehingoria maitho kwa wi harire tucoke thukuru ge gwikatia riu ri mami ucio wao ri ni wa Shikuri na tishikuria wako tishiko wako na baka ndi biwe ni njui Shiko ndakinyete hau riu ndenda kuga atiriri mami wa Shikuri ni wega kuga ukihinguria maitho mwana akorwo cukuru ehariirie muthie cukuru ni wega uikare thi na Shiko mumenye thina hari uri nake Shiko ni ndirenda kumwariria ndimeraga atiriri Shiko ugicoka cukuru ri ndaugire he kindu gitagwo kwitikira we mami wanyu ri no akorwo agikwira uthie cukuru na still weta Shikuri rugama na maguru maku wona wathie kuria cukuru no nginya uthie wire mwarimu ucio umuface njiraga ciana no igukorwo we ujiamini we mwenyewe umuface umwire atiriri nie ndikugia ndugu nawe na ndugu ino wona wathie na mbere kunjira tugie ndugu nawe nie ni ngwika atiriri ni nguthie borithi na ni nguthie njuge atia ni urenda tugie ndugu nawe tondu riu aiko mwana u ndireciria ni ta assume form 4 ni kwa guthie gwetherwo thukuru tha ici no igwa kiria kiragiria athie cukuru ni mwarimu koguo ona mwana onake ni arugame na ground ciake aiko cukuru ndire na thina ni mwarimu we na thina ri tondu tari mwana wothe we form 4 kumucenjeria cukuru haha githinji it's another issue riu ri ni register kigeranio thukuru iyo ni a face mwarimu uyu amwire atire wona wathie na mbere na kunjira ni uranyenda ni ngo take action na ni ngwira mwarimu na ni ngwira mami wito na ne nguthie borithi ni ndamaka ciana ni ragio ni arimu because this is what they are telling me arimu ni kimuroria ciana ni mano nyende matwire no riu ni atiriri githinji mwana aikorwo ni aragiwo ni mwarimu ni ndamerire atiri ucio ni mundu urenda guthukia your destiny tondu thafari no ya githomo ri ni destiny yaku urathie koguo ici ni babs urathi ugacikora na riu ri challenges ici to mwarimu wiki tondu na kureta uhe kesi irari ho githinji neighbor
kaitu gagakuwa bagi neighbor rĩ kesi ndirareheirwo neighbor akona kairetu gakihituka kena bagi asini kupe lift ngutware nguige haria ndirenda kuga niha nguige haria tondu kesi iri na borithi aramwira no mathie aramwira atiriri ata sita ndigukuiga haria ndenda guku drop kuri othomagira cukuru kaitu gagigikenaga gikiingira ngari mathia ri mwana atwarirwo handu in one of the malls guku bururi wa Kenya agithia akiripirwo ngari-ini ni neighbor mundu ukoi muriganetie riu ri kwa bahati nzuri mwana ni ahotire guthie tua akiariria mundu na mundu ucio ikihota gutwara undu ucio mbere mundu uyu ni anyititwo horo ucio wi borithi ndenda kwira ciana atiriri muturire waku wi moko-ini maku uria wothe ungiona ugithie against uria urenda tondu riu andu ni mathukite muno ta njira mwarimu githinji ni ubataire gukorwo ari mentor wa mwana ucio na ni aramwenda amwe nginya ni marakomania ni angiona akagia nda ndiraga na maundu maya muno akagia nda ya mwarimu akamurutithia koguo agaguthukiria muturire mwana uria urathikiriria muthenya wa umuthi muturire waku turaugiria wi moko-ini maku koguo ri tiga gwitikiria mundu aguthukirie muturire wona akoni arakwenda mwire eterere urikie cukuru aikoni agakwenda ri reke mukona na hindi iyo haya inyuĩ tondu mwina macukuru amwe nyumwe muri arutani na mwina macukuru manyu na nginya gwa thirikari kora chika kwina kindu kiretwo sodomy kwina lesbianism na gayism ni cingihite thukuru muno na aciari ni na arimu maraunira undu ucio ritho makimenyaga undu ucio ni happen dormitory-ini citu mwana aku protect no aikorwo arimu na ene thukuru matigu protect ciana ni ugaithirio ni ciana cia kuria Maximilian academy kuria Ruiru kuria ngoragwo yes riu ri githinji akorwo hari undu urituhite ni uhoro wa lesbianism na gayism ucira wothe ndirareherwo kesi yothe tariu holiday no ndiagite marua ta mau matano ciana cingatitwo coka na marua maya ni undu wa lesbianism gayism ciana riu ri riu he handu tweragwo twainaga atiriri githinji twahonokire turi airetu na anake ati campaign ria twenayo ri ni yakuga Jesu ni ahonokanagia na twaina akarwimbo campaign no twenayo ni yakuga Jesu ni ahonokanagia riu ndirakwira he campaign tugwika thaici yakuga atiriri lesbianism na gayism must stop itwikite so much at it is the order of the day na wathikiriria maundu maria mekuo ri he cukuru ndirathire ndikwenda kumigweta ndirauga korwo ni ndaheo ka chance haha ni ndireciria kwandikira munene wa githomo bururi uyu marua githinji tugithoma ithuĩ ri twathomaga girls school although ni ndarikiirie day mixed andu aria mathomaga girls schools na boys schools ri he kindu kiarehagwo tugoka together riu ni njirikana ni twathiaga kuria Nyeri High kuona ithako ria Romeo and Juliet nio ndekire ndiuka yo ni mwamikorere ndirithomete ibuku nio twekire literature riu twathia ku tugoka ukona ni twaikara hau ukona kamwana ni goka ni gakwira you look nice no anyitai no kaigua kaundu kau gekega muno no riu githinji one of the contributing factor ya ndeto ici cia lesbianism muiretu athomeire boarding ya girls agatwarwo ni primary agatwarwo boarding ya girls iyo ni secondary agacoka athie kuria university agacemania na gikundi kia iretu koguo ri mwana uyu in short ndari handu a interactaga na boy child opposite sex no anyita na riu reke ngikwire tugaga like poles repel like poles repel unlike poles attract riu ri unlike poles iria riu ironeka onete muiretu so what do they attract no anyita no riu ri korwo no areherwo kimwana ndirauga reke kurehwo maundu maria mari kuo tene akone girls school ni mareherwo
mufira during the weekend ma interact na boys na boys kou kwina arimu mako marora you know the nature nature ni atiriri githinji no nginya to accept atiriri we are human beings na ciana nacio ciina feelings na ciina feelings gwatuikaga ati nditu ntwekiraga ro ndiika ni maguta matawa nigetha feelings icio itweke suppressed no riu ri na niguo twathiaga games india kwa twathiaga kuona mithako tugathie ukona ni kwarehwo andu magoka tugatukana ukandikitwo marua ukagia na heart break ukandikirwo ni ungekona ni ndironire kangi kega thiko ici muiretu arendwo ni mwanake heart break imwe either akaingira lesbian tondu majiraga atiriri imagine nilipatana na kijana akani heart break lakini nikajua msichana hawezi ni heart break no anyita wewe ikinya kuhikia nyinaci kuri wagereire heart breaks cigana nyinaci kwagereire cigana so this is oyo ni undu wa kawaida gucemania na anake uka heart break no kamenya atiriri heart break iciri no cio igatuma wiki atia wone your husband na ndikometa heartbreak kometa learning experience tondu mone ni umenyaga nginya ku gadi ngoro yaku tageithia uyu aranjira atiri nditagwo Veronica na day form 4 ndirenda gucoka thukuru tondu ndina ihuria mwarimu na day form 4 kwina thina githinji ndakura haya wakwa raiga ndarenda guthoma thukuru haya ati ndigire guthie wira na ndigire wira ndimutware igire ndarenda guthie na ndigire guthie wira ahoire rutha takamau akang'etha igatiri umuthi ndiguka rucini ningutwara mwana wakwa thukuru ni akiuga ndeguthie gwika tena ndimuhura kyo ni kiuria kimwe kingi gucokia ni riri wakwa araigire acenjio cukuru form 1 twaria muno aranjira atiri komisi mucie na maingatwo nake akainuka agicoka yororagwo iharo ndiranyita kidora ndino ndoranyitwo nayo maraingatitwo nayo koguo ati nigumisi aramisi mucie nginya rekondo nigetha aingatwo tondu aramisi mucie riu ri mucie cia aramisi niki aramisi tondu riu muturite na mwana uyu guti mwana utamisaga mucie no riu nigetha kendo nginya extent niguo ingatwo cukuru ri he kindu kingi arahitha koguo ri na ni wega nona ungitwika close na mwana waku githinji niguo ndaugire from day 1 no nginya tugie na dialogue kana kwaraniria na ciana citu ndirakenire kairitu gakwa gakaretwo LC ri twacemanie ni mastori kuma kirogoya kuria thomagira mutira girls tugiuka twaritie hete ndeto nyingi muno riu ri he maundu maingi muno ndirapikire no anyita no riu ri mundu ni atumire endirakwira aciari rucini ruru ri wanashtukia haiya anga ni warega guthie thukuru urarega guthie niki riu ri ndirenda kuga atiriri ciana ici irarega guthie thukuru aciari ikarai tondu ni mukihoire rutha takamau ri mwahoya rutha mutware ciana cukuru ri undu wa mbere mukihure thimu kuria tondu aga ku report ningi ni akuingatwo muikare nao thukuru aria nao mareretwo no nginya mathie na marua ni undu wa maundu marekite ri hari aciari ona matanona tondu matiroraga maundu mau koguo ri dialogue ni ranindika muno githinji uyu nake wina nda ya mwarimu ndireciria ucio ni undu very severe iyo ni police case tondu riu muciari ucio bataire atake a step athie thukuru athie report uhoro ucio nigetha thukuru na muciari mathie borithi mathie maripoti uhoro ucio otherwise kuroneka kwina thina wa arimu anga ndirona ta hena thina riri arimu aria marathomithia high school anake ni anini muno kimiaka ukiringithania na iretu aria marathoma ukona matigetere kindu miaka 5 nini kuguo ni marahota correlate ona go ndakinyĩtie 18 no ena kindu 21 ugakora hena gathina kareyumiria arafu ndungi ndacoka ndona kuringana na ndandikirwo haha ati ciana ici ni cira seduce arimu wakora airetu ya mweri nio marakatia ke mwarimu hau he guthia atia naho githinji he undu ndirenda gukuproof wrong tini ne hare andikitwo ucio rauga uhoro wa miaka ya mwarimu ona we ugithoma ri no naga tuiretu tumite university mokame untrained no hatire undu onomwe ungiakinyire handu weciria atiriri no mugie ndugu na mwarimu vice versa airetu kugia ndugu na anake kana anake kugia ndugu na arimu airetu no riu ri he kindu giathukanire morals no anyita mwana waku ungikorwo umurerete wega ri ukamwira wathie thukuru mwarimu ni muciari kogo ndurionaga mwarimu uria na miaka urionaga uria ni muciari waku no uri utangigia ndugu na muciari waku ri no gu utangigia ndugu na ki na mwarimu no ri utanjira atiriri kairetu gatiga mami wao
ena ndugu na mwanake wa rika rĩa kairĩtu gaka na niguo kũrathiĩ na mbere tondũ kangĩ kanjĩrire atĩ mimi niko na nimechukua mbaba sababu mami yule mzee ako na rafiki na yeye ako na miaka 70 sasa yule niko na leo ule kwenda thena reke kama gwarie kiure kiwe tondu mathaa maitũ nĩ mathira kama ciana citũ rĩ nĩ irangathia gũcoka thukuru na irangathia nĩ ũrĩa irathi kuonio mathĩna thukuru makĩria nĩ wendo wa arimũ tarũ cio tũrenda ena ihu rĩa mwarimũ tondu yo tinda kĩndũ kĩa waganu nĩ ihu rĩu rĩ ũndũ itanarĩkia kuga gĩthĩnji nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ he ũndũ taugire nĩ arekirwo shopping ya indo nyingĩ ĩyo ndiriganagĩrwo kuga akaheo mbeca nyingĩ mũno pocket money no nĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ thĩinĩ waku mũtũrĩre waku angĩkorwo nĩ ũrona aciari aku marĩ absent tondũ othe nĩguo maugaga we wathiĩ kũrĩa wona werwo nĩ ũrendwo nĩ mũirĩtu rĩ lesbianism iyo ni abomination lega no rugame na maguru maku uge ni ohoro cio ti wa Ngai waigua he mwanake urenda gukwira ni arakwenda tondu wi handsome na wi mwanake uge ohoro cio ti wa Ngai urugame na maguru maku no gie na powers ya kuga no where necessary kabathomere gathathi-inĩ secondary yes captain waku etagwo Dr. Paul Kifisho ucio niwe wari my head Katũrĩkĩria gathathi-inĩ nĩ gũtũhe namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mathaa maitũ nĩ mathira ũngĩenda kwaranĩria nani no ũhũre namba 0708 358 003 mĩcokere rĩngĩ 0708 358 003 kana 0723 740 119 na mũciari ũngĩkorwo nĩ ũremereirwo nĩ mwana waku nĩ twĩkaga counseling na niĩ ndakwĩra heartbeat yakwa ĩkoragwo he ciana gĩthĩnji tondũ twaruci ciana ici nĩ twaruci generation koguo no ũhũrĩre thimũ no tuonane tuone ũrĩa tũgũteithia ciana ciambe icoke cukuru. Thank you. He kindu ndeyuria nĩ ndona nĩ ngũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ciana hĩndĩ ĩrĩa cikũhinga thukuru nĩ ngũtaima cikĩhinga thukuru citwĩre mathĩna marĩa iragerera na if anything korwo aciari no metĩkĩre mwana oke eitũrĩre na ngoro nĩ tũkũmũhitha ũthiũ oke twĩre mathĩna marĩa maragerera tondũ nĩ ndona kwĩna mathĩna maingĩ mũno maragererwo nĩ ciana citũ ciĩ thukuru nĩ tũrĩa aciari tũgakorwo tũreciria atĩ mwana nĩ thukuru ararega no tũrĩka kana hihi mwana ũcio ndareciria mwana nĩ mũndũ mũgima onake rĩu nĩgetha arekwo etwĩre matua marĩa mangĩmũbĩba. Thank you muno Pastor Jane nĩ ndwa gũtĩkĩra gũkana no tũrĩgwĩta rĩngĩ kama wĩna ũndũ kana nĩ kũrigwo ndarigwo gwa mwana nĩ mũndũ mũgima nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ areciria kĩrĩa tekĩte no mĩaka takinyĩtie ya kĩbandĩ no nĩ aramenya ũũ nĩ ũru no nĩ ũru no nĩ atĩa mwana nĩ mwana hũra gũtirĩ mwana mũgima mwana nĩ mwana tukutane kesho hau nĩ ngũregana na Kamau gĩthĩnji kidogo mbara rĩ nĩ njega no athikũ ici rĩ amba mwarie wona waria rĩ mũgetĩkanĩria Kamau mwaria ũkamwĩra atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ wetĩkĩra nĩ wahĩtia na mũndũ ahĩtia rĩ nĩ ahũragwo mũraria kaĩ moigananire mathaa maitũ nĩ mathiu tũgwĩta mũthenya ũngĩ asante bye. Thank you very much.